Kiama kia ihenya goko bũrũri-inĩ nĩkĩo Athletics Kenya nĩkĩranĩire gũkaruta Arugamiriri 200 ihenya hingo ya ihenya rĩa mwaka ũyũ rĩa STANCHAT marathon rĩrĩa rĩkahanĩka mũthenya wa Kiumia gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ ihenya rĩrĩ nĩ rĩahingia mawatho mothe ma kĩama kĩa IAAF. We have more than 200 that will ensure that this event will go well. We have mentioned that we want to make sure there is no cheating as it has happened before. So bringing in measures that will take care of that is called for. Makiria ma ateng'eri 20,000 nĩo matanyĩtwo gũkorwo makinyita itemi ihenya-inĩ rĩu kũrĩa nginyagia rĩu nĩ ateng'eri 18,000 meyandĩkithĩtie na mbeno nene gĩcũngĩrĩrio nĩ atabania a ihenya rĩrĩ kuongerera kĩmanjĩka kĩa hotani kũrĩa hotani ya marathon ya kilomita 42 makainukia kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 2 gũkũ na wahotani a ihenya rĩa kilomita 21 makainukia ciringi 300,000 o mũndũ. So far, we're encouraged that we've got about 15,000 people registered. Registration is still open, as Dennis has mentioned, and we encourage anyone who has not registered for any of the races to do so quickly. Muoroto munene wa ihenya rĩrĩ nĩ gũcangithia kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 60 iria igakorwo ciothe igĩthiĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa Future Makers na atabania marĩ na mwĩhoko kĩmanjĩka gĩkĩ nĩ gĩgakinyanĩrio. This year as STANCHAT we are running for a very important reason, and that's Future Makers. Future Makers is our community program that is aimed at ensuring that we empower the next generation to learn, earn and grow. Ihenya rĩrĩ ningĩ nĩ rĩgakorwo rĩgĩcũngĩrĩria barabara itiganĩte cia gũkũ mũciĩ wa Nairobi gũkorwo ikĩhingwo mũthenya wa Kiumia kuma mathaa ma kĩroko thaa 10 nginyagia thaa 8 cia mĩaraho. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithefethi.